Mom, come and say hello to us. Hi, Mom. As we bring in our guests. Mom, karimura kurudugi kare this week. Never go get a kill. Mom, no akorakaria. How was UK? Good morning, Mom. Njukite na musamio. Haya, Gai, yoyo haha, ke guhuterie. Njukite na musamio. Ucio. Njukite na musamio ni undu waku. Gwithire ni njukire rucini rwa tene ndagwetha nduigana kunjokeria. Ndathie kuona munene nduraria. Riria wina mehia maingi. Ui mnikideka. Ni gugwetha wacoka kanjihitha. I'm sorry. Ngakugwetha ngakwaga ndoka gugucamukia. Na musamio ndirahurana naguo uyu. Ucio niguo ndoka gugucamukia. Why do you make me miss you like this and then you don't? I'm so sorry, Mami. Mami. Ndoka riu ni twamenana. Asha, ndakiuga sorry, Mom. Riu murata wakwa best in area. Ule ozabia. Riu he mundu ini rwimbo akiuga atiri. There is a danger in loving somebody too much. Oh, I'm so sorry, danger, Mom. big danger. You know you came to the UK. Me and your best friend Roger and the other best friend Roger. Twari kutengerania na kugura wadawea nure wagitumikia ukena ruje ugiokire na baba wanyu to ni ndakenire muno ni kundere baba wanyu no okire nake ugiokire nake umuhithio mutige mukawa riu kandere muthunguria ndari na muthungu wa kwendaga nayo tunde na baba wanyu haha Roja tondu ni murata waku ni mundu wa gubangwa atikare mukawa ati ngorure chef wi mwega ndi mwega muno ndage evangelist ndi mwenda riu ri ngiconnect muthungu kuma Birmingham ngimu connect na ndigakiguike miene ngi no kajere na visa mundu arakwenda nawe uturi uthirukaga na baba wanyu we ungienda muhiki acoke makoro mena ithe throughout ni ameterera muthungu ucio kwamba guthie we ati muthungu athithitire baba wa ikare mukawa ya father iniro mutoaine muno for the first time ucio ni father iniro you right from your father ni uragiriria andu aria kimenya maenda uka gukuhaga makuhiriria moke ta muthungu wakwa kinya muthungu wakwa baba wanyu ucio ndarare wakwa ndoke Kenya muthungu amenye ngithio wade agithio wade ingicoka kwa Roja kone mwago ndakona kuri ori I was excited I was githungu kiuga elated thank you ni gutia baba wanyu niwe aria baba itu makuire tuturana na maithori na mundu akiroka ikoro eho wike kiundo ta kiu I am proud of that ndoka gukugiria kuhura andu no ndahura sweetheart ira kuhura na kwa iyo bare yo huranite rugama hau turakwingira na mahua na hinga murango unaingia na maua rugama hau ko andu aria ahurire na aria hurite na aria rumite ndirumanite aria huranite makofi rumana gote kumenya mundu mate kumenya na kahura na te kumenya gucera na andu matariega hapana ungiona mamu wanyu no ungikwira kaundu karia kagirire uriria urajihitha ungiona njihithire menya hana reke tuthie ndu kuondu no hurite na rucamio utarabatie gucamio to ni na ni ndahiro ritwa mathahen nyina wa nguku kuhura andu na mucemio nyandikirwo marua Dear Gladys ndoka kurora gitumi gia kuhura andu na mucemio then unjire ati thome ha mandiko thomera guthomere mandiko ndoka guthomerwo Thimo 12 muhari wa kanana mundu agathagiririo kuringana na ugi wake no andu aria meciria mari meciria mogomu ri ni mamenagwo riu he mundu rojiria atiri riu utiga gutinda ukinegenera ni baby top ungiona agicamukia mundu ri ni tondu mena meciria mogomu tacokera ringi mam ngai ka uri uka uke wega Thimo 12 muhari wa kanana muturie Thimo 12 muhari wa kanana Proverbs 12:8 thank you mam mundu agathagiririo kuringana na ugi wake ni waria haria wariria andu waria na ugi andu mareka onari tugagikena ni undu waku tugakugathiriria no andu aria mari meciria mogomu ni mamenagwo bas riu acio mari na meciria mogomu ri ni undireka uguo riu program gai kinya no aramahura mugikona no menyo ria muigite ndugucoka kuhunjia kameme tondu guku ni kibanda na kibanda giki ri reke ngurikirie na kibanda giki ri ati giki ni wangena waire mitambo kihingo hena mundu ugite uguo yes can I tell you breaking news
breaking news rĩu atĩ kĩbanda gĩkĩ nĩ gĩkũhingwo kĩrahingwo ndĩ nakũ na rĩu next week nyuma kwĩ mũnene akiuga ndĩraingĩra TV-inĩ ndĩhunjagia gũkũ TV-inĩ Kameme TV ibanda icio ciothe irahingwo it will be bigger than they thought bigger than they thought ibanda nĩ irahũrwo Kameme yarĩ hingwo mĩaka 15 mĩtheru makĩrĩgana nĩ irahingwo it became better reke ndĩmwĩre mahoya marĩa ndĩhoyaga hau ũguo ngĩheraga mehia manyu nĩona marĩa mothe mekwĩhia na ũrĩa ekwĩhia tũtikira hau tukahera Ngai nĩ arĩ tha na andũ arĩa ombire Ngai nĩ arĩ tha na andũ arĩa obete na ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai and as long as tũgũkũ tũgĩkayagĩra mũthamaki this company ndoka gũtangatha it will be bigger than they have ever thought. Yes. Na ndatangathaga thĩinĩ wa friendship. You're not saying this kiosk. No, this is not a kiosk. Hello. My goodness, this is a brand. Nikio ndĩraria nyahu. This is a brand, this is an organization, a heavy one. Nikio rĩu ndĩrathiĩ gũkĩ TV ndĩunjagia TV na andũ aya matuonaga na magatũthikĩria Sunday rũcinĩ mekwĩraihu rĩ rĩu nĩ tokũnjigua marĩ kuonaga kuonyona Kameme-inĩ na kinya gĩthũngũ K24 mamenya nĩ twaragia kinya gĩthũngũ and we are coming to bring rũrĩrĩ hamwe na bũrũri witũ hamwe for God you never let Kenya go. Amen. Na Ngai nĩ arĩ bata na andũ arĩa obire nĩ twanyitana uga rĩngĩ Ngai e bata na andũ arĩa obire ĩni na ndũgacoke kũhiũkĩrwo ũguo na ndũgacoke kũrumana ndirumanĩte mamu I love you dear ones rathimoi asante sana marongerera cumbĩ kuma pick up